gucemania na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ. Nĩ ndona meciria ma andũ aingĩ mũno marathiĩ na mbere. Mũndũ ũgwĩtwo Joe Mũndia akauga BBI yoka na maũndũ ma atongoria kwĩyenda mũtũhĩngĩcage, makiuga nĩ inclusiveness yaga kũrũmbũiya mwananchi nĩtũkamĩhagũra. Ucio macio nĩ mawoni make. Mwalimu Karano akauga now the eagerly awaited BBI is now here. Fellow Kenyans, let's embark on reading and understanding it before making an informed judgment. Some MPs are misleading Kenyans, telling us what they want to see there, of which they never took their views to the BBI team. That's hypocrisy, akauga, of the highest order, and playing populist politics with a very serious issue. Uyu Kinake akauga ngatho nyingĩ mũno nĩ kũrehe ndereti yo muthi nĩ twetereire kuona kĩrĩa gĩkũrehwo nĩ BBI ĩno, na o ta ũrĩa mũrauga atongoria aitũ maikare thĩ maranĩrie mamenye kĩrĩa ithuĩ gĩgũkorwo kĩ hau harĩ ithuĩ mũndũ wĩtĩtwo Wanjikũ. Atongoria andũ marenda kũigua nĩkĩ gĩkĩ kĩrarehwo BBI-inĩ ĩno gĩkorwo gĩgitwo harĩa tũkwarĩtie ũhoro wa ũhĩnju wa meciria hau atĩa ndagĩtarĩ. Ũhĩnju wa meciria wĩkuo especially region ĩno itũ, na he maũndũ merĩ ũguo ingĩona tarimũ matũmĩte kũhane ũguo. One, tutiĩkaga civic education twi serious honestly. Twagĩrĩirwo ku empower Wanjikũ kabisa on issues that matter na region yao. Tarĩu tukamera atĩrĩrĩ, mwathura mũheshimiwa ũyũ tukamahe chance, tarĩu let's say nĩ ithuothe tũrenda go contest, tukaheo chance yo mũndũ ige ũrĩa areka, nake Wanjikũ rĩ the media also should play in a part here nigetha makageria ko interpret muheshimiwa ucio iga ni agekona mukamuria show me the money ukaruta mbeca cia gwika tondu mamwe makoragwo me maheni mundu ni mathia yes tariu gwitu rari kuria ndiriga gutiri ona kilomita ĩmwe ya rami twana uguo niguo tuhenagio tukirwo ona mwathura kuma githunguri guthie tugwikira rami kuma 1963 tutire twacama andu agima na no tuthuranaga yes uguo niguo guturaga riu we ngona ati Wanjikũ akorwo atari empowered oka henio na thekathekio meguthura ucio wina jokes nyingi ni wothuragwo. Then the other thing, media should do its work nigetha makageria ko enlighten the public about the contestants. Tariu ngirora ona thirika kiria mabũrũri maria developed ri modo arutagwo CV yake yothe. Uyo arutaga wira kwa United States International agiko ni mundu mwega mungimuthura na andu magataukirwo nake uyu ri aturaga kuna akiya akiohwo akiura akikate mungimuthura ri guguthi uguo andu magakorwo me aware. So that awareness niyo yagaga. And then the other thing read on the constitution provided for public participation. No, with due respect to elected members, that public participation ni kumi waste murami waste. Ado marathi makabangwo handu ha uhe ado chance ya gukwira tondu ni me on the ground. Mumwira muheshimiwa guku gwitu kuhana ona riu nawe wicirie ukiangika uguo niguo kuhana niguo tugwika. Koguo those three things ciagĩrĩirwo gutikwo very seriously nigetha tugie na leaders tungihota guthuraga once magacoka angikinya ona makaritaira mari ogitini tondu ni maraturutira wira. No akorwo ni platform ya kuingira nigetha either umenyeke kana ugerie gwiteithia we mwenyewe kuguo you don't care kana ni ukarutwa after 5 years. Na ru mutino ora munene ni ati ungikorwo wetereire urutwa after 5 years sure riri urakirutira Wanjikũ wira ati atiri we bata wa wira riu kuguo gwiciria it's a process na yagirirwo kwanjio nigetha Wanjikũ amenye aguthurana titheru tiko cartoon urathura mundu ugathie gukwaririria mundu ugathie ku hold the executive oversight to account na mundu ungihota ku registrate. Riu ni urakora andu kinya ona ndangihota kwandika marua no niwe muthure niwe mubunge. Ndironire andu makijoke makoiga andu aria othe maranyitite below 100 KCPE mark their names tondu ni ukaigua agitwo muheshimiwa so and so handu, and which sometimes can be true. No ungirora
thiirie ingi mundu agituika muheshimiwa ni mundu urutiire andu wira mundu wendete public service tondu public service is a calling tondu ngienda guthondeka mbeca then go to the private sector uthondeke mbeca kuo yes koguo nguona uhinji ucio wa leadership ri uroka ukumana na ithui Wanjiku haria tuthurane twi serious Wanjiku ni deserve mutongoria muru Wanjiku ndego deserve mutongoria muru no aga go take time yake ku understand mutongoria uria arathura then she has herself to blame tondu you get what the leaders you deserve tondu niwe wa mathura na gutire mundu woyagirwo kiboko akerwo thura so and so no ni gugikoragwo campaign icio euphoria Wanjiku agatuika confused na tondu ndoi kire agirirwo kurora ri na nikio ndaiga uhoro wa civic education qualities ya wagirirwo kurora mutongori-ini ni iriku oko uyu ndari nacio ri ucio gekira x ugathie namba 2 karora ukona ucio ni mwegega ukarona namba 3 ukona namba 3 ona niwe mwega fiu riu ugithie haria guthurana you are well informed na point gwenda kuhimisa weta ya bata muno kindu gitagwo public participation na ndagweta out of experience public participation ndiri yaingira andu aitu na njira ire yagirwo ni kuingira na muno makiria ni ngwenda kuheana ndumiriri ino kuri andu ethi they rarely go for meetings tarigu ngita na mucemanio tuge ni wa thukuru kana ni mucemanio wa mai kana ni mucemanio wa gutarira ni ngwita na mucemanio na ihenya gwakwa ni undu wa gutariria barabara ya ira turahiro kira kiratumethi kahora ni ukuona ringi ni urasturago muno kigetia andu igana rimwe no marihire magigoka ni urasturago lot constitution ya andu 200 ni ndirakwira ukona ni urasturago muno kuona andu igana riri no mugicoka guikara thiku igiriri Facebook atara andu aria mara comment barabara ni rathi kahora ri ukona andu acio ni andu ingi muno and I had an example hindi njira guthikanira andu na ngitariria one of the points ire agiaga andu makiria na riria ndacokire kuma nja ndakorire ndi mweterere ni anake ndimataririe the same point na marugamite nja ya kanitha ni maraigwa mutongoria wanyu ni okire na onako ndai gugikorwo agiuka maita maingi gaka ni kamweke ga kuingira muigu uria areka atia marenda mwaririe ke marenda riu muthi mwaririe nja ngakiuga atiriri that is a very important point na korwo andu itumetikira meitage public participation maigwa hario hena mucemanio makamumuka mari othe na wale nao mari in political competition ire dimere nao mari na ihinda riao kana magako na ihinda riao uhoro wa wetana public participation na ke mundu akamenya ngani anetanite mucemanio wake na hana na ke agetha andu wake magana maya aria meguka riu moke maikare haria mbere nigetha agenda ria mukwaragia yothe twike ona tio mukwaragia riu ni mweka atia so this is an issue twagirwo ni guikara thi na andu mathomithio wega mero riria kwaheanwo kamweke ga public participation ni kamweke uheto ga kumenya mutongoria waku kumenya maundu maria areka na muno makiria agenda iria itanitwo utiititwo agenda ya guka kumenyithia kana mundu ucio ni mwega kana ti mwega tondu andu aya magetha maheo mbeca magana meri mokite nigetha ma disrupt maguthukie kiongo makurute agenda-ini nigetha mundu ungiahoe ngai nigetha ndugeke undu no mwe miaka 5 nigetha akahota gwika atia miaka 5 yure miaka 5 yaurire constituency ngima miaka 5 yike atia andu magirwo ni moe jukumu wona mona mundu public participation akiaria maundu matari agenda-ini ona magakorwo ni mambere kunyita mundu ucio kara na akeherio tondu muthenya ucio gakioneka riringi tatuira atiriri kavinga ndathoma o haha ndona ngirigaca ikoretwo igikua tiri no kiu juri arokire miaka 5 na 6 jenga ona budget agona ni kunyihanga onerani yuri iyo yagita gukorwo iri agenda niki tutwari uhoro igi ngirigaca guda uri ona thuritwo makiri kuria matura-ini hitigata wakiria kenda maundu mangi areka aingi ao ni andu mari kuria matura-ini atia mareka kwacho kwakora atiriri mugiuka kavinga kwari gukirietwo 1.3 million jobs per year per year na ndio ndona a national conversation ya kuga atiriri ithuĩ ta thirikari ya Jubilee ri na riu tondu gutike na opposition nginya ya ngiri tukirietite mawira maigana ona ucoke uthie na mbere wiyuri ukira thĩinĩ wa Africa 65% ni mbeũ njĩthĩ andu mari under 35 na tukerwo ati by 2050 kavinga Africa gakona bilioni 2 andu as a market coka mucie ngurie kiuria
nguria tiriri ni murona yuthi tari timbo tigare hi marahuga njenga ati kwina mbia igugukana campaign ici na maro tukwira marori ukihora guku makiuga ukaigua kafinga for BBS or not tukwira maundu macio as a timbo tigare marethera tondu mekuona kamwekeri mbeu ino iratuika njenga iratahikwo o mwaka mbeu njithi class 8 form 4 university na matire na gwa guthiiri without nyamu no murareheri ni atia tureka no gakora hihi guku revolution yahota guka uguo ni horo wama na gwenda kori very briefly ni join my brother na kene kwenda kugweta juge ni horo wama youth badge igutumita na githungu the time bomb thini wa bururi uyu gwakwa waigua ndina andu 237 kindu 100 ria 30 kana 40 ni andu ethi na ni tugite ni tugukirie jobs cia kiretire na jobs yuziraga ukiretwo niki tondu ithu tira address maundu maria ma generataga mawira macio na mbeca icio thini wa mabururi maitu ingia guthondeka mucere today na ndio expand na ningucokeria thirikari ngatho tondu no irathi na mbere na gwaka Thiva Dam na ndirahoya muno mbeca iria ciagite cioneke tondu bururi uyu twina thina wa mbeca nigetha contractor ambirie kuruta wira wa Thiva Dam tungiakurura major projects imwe taicio na ireke tucoke na hena motion ndirarehe bunge very soon wa ku ensure ni twage na regulatory body ya kururaga maundu ma import to riu currently tureka ni yakorwo ni Ministry of Agriculture ni regulator mwena wayo ari angi makarigirita mwena wayo ari angi mwena wayo no twende hakorwo na body onako twina body nyingi muno thiini wa Kenya na iratu costa roto money kuga twina body nyingi ti kuga tutiageiro ni kurora iria ingi necessary teo ya kurora horo wa import gwakoragwo nduri hindi ungi import utambite kuhitukira ruhonge-ini ruu and that one I'll bring it in parliament ni machungu maria ndina mundu wa mucere tondu andu akwa mangia kurima mucere makirieti mawira from within there andu acio na mangiuka manjirenga methere wira Nairobi matikoneka meaning that ona tungitura tuga uhoro wa mawira manake maitu tugutura ngano na thiori citagakinyanira kiria twagiru ni gwika ni tuyuria atiriri ni ate tugwika nigetha tukirie tiki mawira macio ni onde uga atiriri ona BBI no turathi kurora rucio na mundu uri okugite atongoria no kuga maruga maria marenda kuona ni mangiaugire ni twaugire na ni turauga ni turenda gu confirm kana maundu macio me handu hariku to no uge mundu athia edit handu ha kwandika ritwa Kavinga andike ritwa ringi na ni rio ngarora kana andikire ura ndekire andike Kavinga matige kuona ndu ta tutaheanire mawoni ni twaheanire mawoni kira turauga ni atiriri we want to confirm in their edition ire mararuta official ina maundu macio tondu kwi maundu thiini wa bururi ona tungitire tukiuga ni tukwenda thayo tutingewona tutambite ku address a few things among them niyo ya yuthi irengi ni bara iri ituraga na andu atau ndari Samburu over the weekend ukonaga constituency twitaga Samburu North ina Samburus na wadi imwe tu no yakoragwo na Turukana na andu acio maturaga bara na methiini wa constituency imwe andu acio no ngimarehere maundu mariku na mariku utambite guceria kihonia kia bara iria gutiri hindi makarehe thayo thiini wa bururi uriku koguo hetu maundu ona BBI yauma rucio ithui amwe ale thukoretwo bururi-ini ona twi mathina maria makoretwo kuo tukauga gaka ni tuongerere gaka ni twike gaka ni twike and this is simply what we are saying ndikwenda kuhana na ndio turauga acio maraikara na kuu makauga iri tutigathome BBI tuhitukie uri hana mutongoria wa bururi aratwirire we mwene etereire guthoma aria marauga ati aria marauga mathome ni gu support matara support to magitwirio na mutongoria wa bururi ndagi support which is wrong ndaike mwendero njikirie ringi o hanini tugicoka tugitiriha na tugitiriha tukiuranie kiuria kiati ikiuma rucio atongoria ni atia magiro ni gwika kwariria mundu gwitwo Wanjiku hando aruma ikiuma rucio kiuma oguo ri kiuma oguo president araugire ni akuruta copy nyingi pio niguo andu mathome ni atia atongoria magiro ni gwika na muno atongoria a Mount Kenya tabarira ya kimuri reka tuikirie